the marathie na mbere kuhanika Matuura-ini matiganite icigo itiganite oro hamwe na county itiganite. Ritwa riakwa ni Mumbi wa Shige, ni ngatho ringi ni undu wa unyitaniri waku. Na tukiambiriria uria wari mutongoria wa gikundi gikirire mukana kia Mungiki Maina Njenga ni atanyitwo gukinya igoti-ini inene ria Naikuru thiku nini thutha wake gukorwo akihungwo mahuri ni maabitha a uthuthuria mucini munene wa Nairobi. Ugitiri munene ni ugaciriritio niguo kugiririria gicanjama o giothe ta kiria kiyumiririe wabici-ini nene cia DCI mwena wa Kiambu Road kiumia kihituku. Maya mokite o riri munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua arokire mucini munene wa Naikuru kuruguria kambeni ya kuhurana na urugi, uthondeki, wendia na unyui wa njohi njikirire mukana mwena ucio wa Rift Valley. Mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki ari mwena ucio niwe urarumirira riboti ino. Reke atumenyithie maingi megie riboti ino kana tumurike maria marathie na mbere. Is amenable to being charged with similar offense on a later date should need arise. That is the usual fear. In this case, it is my respectful view that this cannot arise as the accused is charged in the earlier file being E1171 of 2023. In the premise, I allow the prosecution's application to have the matter withdrawn under Section 87A and consequently the accused is discharged for the charges herein. Let me make an observation on the fact of multiplicity as alluded to by the learned senior counsel. This cannot, in my view, arise, as this case, having been withdrawn, ceases to exist. Consequently, I allow the application as prayed and mark this matter as withdrawn under Section 87A of the CPC, and the accused is accordingly discharged. About one issue. Yes. Under that file, yes, you've just discharged the accused person. Yes. Let me have the chance. And this is an issue that has been invited to my mind by the orders you've granted. Yes. The orders of discharge. Under that file, Your Honor, do you have, or is there an accused person? So I'm making an application. Yes. That you set aside that order of discharge, yes, on the basis that a discharge cannot arise where the court is not seized or is not in possession of the charge, and where the charge has not been read out to the accused person, to avert the mischief that the DCI wants to perpetrate as against the accused person. In my humble submissions, Your Honor, a discharge can only arise where the accused person has taken charge in that particular, so he has taken plea in that particular charge sheet. I therefore urge you to set aside that order and find the most appropriate order under the CPC that suits the situation that the DPP has invited in. One reason, if that one is not set aside, Your Honor, it is going to amount to miscarriage, and there will be a threat to the liberty of the accused person, and there will be a threat that the court has been invited to in a witty way by the DPP.
Na iyo ni riboti tuguthie na mbere kurumanirira nayo mwena ucio no kwa ihinda riri reke tuthie nginya kaunti-ini ya Nyeri kuria mundurume umwe nierutite muoyo ani thutha wa kuraga mutumia wake itura-ini ria Gathugu gicigo-ini kia umbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Maabitha a borithi matire marekinyia mucini uyu nginyagia ihinda-ini riri. Mwandiki witu Wahu wa Ngugi ari mwena uyu reke tunyitanire nake atumenyithie riboti ino makiria. Wahu angikorwo ni urajigwa? Nĩ ngatho Mũmbi na ũguo akorokera mũrũrũ wa Kameme TV nĩ mahande itura-inĩ rĩa Gathugu gũkũ nĩ Mathira kũrĩa akorokete kĩeha na ihoru kũrĩa mũthuri ũmwe akorwo akĩruta muoyo na acoka aroragire mutumia wake na acoka akorwo akĩruta muoyo. Reke tukorwo tũgĩtarĩrio nĩ maitũ wĩ haha nĩ akorwo agĩtarĩria hihi ũrĩa gũthire. Tucoke twarie na mũthuri wa nyũmba kumi na rĩngĩ mũikari ũmwe wa itũra rĩrĩ na rĩngĩ maitũ twĩre marĩtwa maku coke twĩre hihi nĩkĩ kĩrathire na mbere na ũyũ ukoretwo ũkĩũragwo na ũyũ wĩyũragĩte ũmũĩ na njĩra ĩrĩkũ? Thank you muno. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Gathugu, just as you have said. Itũra rĩa Gathugu rĩrĩ thĩinĩ wa location ya Mũthua, one of the sub locations ya Ngene ya Mathaithi, na Jude mutumia ũcio rĩkĩtie kũhurũka tondũ nĩ kũhurũkia hurũkirio. Nĩ mutumia tũkoretwo tũkĩruta wĩra nake thĩinĩ wa community health, ararĩ in the forefront muno thĩinĩ wa wĩra wa community. In fact na tukubangite wira ni hari handu tuguthiaga guthima cukari na BP na ni tuguthiaga tukiona community iri arugamagirira ngirikora ko to chairperson wa unit itu we have lost ni twarirwo ni mundu abata muno tutingimenya kira gitumite undu ucio thie ona korwo he kaida twiriga kwaria nake ni anjirite ni arona muthuri wake tari na depression tondu ni akoretwo atonete kawira but na tukageria kumwira thia mumiriria tondu kwaga wira ni andu aingi muno matari na wira. It is very unfortunate tondu thiini wa Mathira ni turona cases cia suicide ithiete na kuraga na igithie na iguru na tukarigwo niki ithuĩ ni turagerio haria tukuhota as community health promoters thiini wa counseling na aingi aitu ni tuthomete uhoro wa mental health uguo ni turageria kwaria nao no kuma hindi ya covid ni kuroneka na andu ni macokire na thutha muno ki mbeca na ki miikarire ukona andu ni magite na uhoro wa gukorwo makiurwo ni hinya na magakorwo mari na ihinda iritu utoro-ini wao. Mũmbi njĩtĩkĩria njarie na chairman wa nyũmba kumi maitũrũgamo hau rĩngĩ wambĩrĩrie na marĩtwa maku no twĩre rĩrĩa mũkinyire gũkũ kĩroko kana ũcorere mwĩroreri wa Kameme TV mbica ĩrĩa mũkorire gũkũ tondũ nginyagia thaa ici Mũmbi na mwĩroreri wa Kameme TV mwĩrĩ wa mũthuri ũcio ndũrĩ ũrarutwo harĩa ekwĩitĩire na mutumia wake ndarĩ ararutwo ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa ũragĩirwo. Rĩngĩ wambĩrĩrie gũtwĩra marĩtwa maku na mbica ĩrĩa mũkorire gũkũ rĩrĩa mũkinyire kĩroko. Thank you. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jesse Karũmi Mũriũki. Niĩ nĩ niĩ chairman wa nyũmba kumi thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mathira East Sub County na mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ nĩ tũrokire ota mũtugo no ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri ũmwe wa nyũmba kumi anjĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩna ũndũ wĩkĩkĩte na orĩo ndoya ikinya rĩa gũkĩguthũkana gũkũ na ndoka gũkũ itũra-inĩ rĩa Mũthua sub location yĩtagwo Gathugu. Location ni wetagwo Mũthua sub location ni Gathugu. Ni ngorire o uria ngwĩrĩtwo nĩ ũhoro wa ma na ndakora gĩcanjama kĩa andũ rĩu nĩ tũrorire nĩkĩ na gwatuĩka nĩ wega ngĩti ĩmwe ya mbebunjwo tondũ nĩ gũkwĩrĩkanaga nĩ kũrerĩkana kwĩna mũndũ wĩitĩte kuo mũndũ mũrũme. Koguo rĩrĩa ngĩti ĩbunjirwo twacũthĩrĩria ngĩti-inĩ ya kerĩ mĩanya-inĩ na tuona nĩ harĩ na mũndũ wĩitĩte hau na agacuha. Koguo tweterera thigari ciũke na rĩrĩa thigari ciũkire ciabunja ngĩti ĩrĩa ya kerĩ nĩrĩo tũkorire mũndũ ũcio na gwacoka gwatuĩka nĩ tũgũkĩingĩra nyũmba na rĩu twaingĩra nyũmba thĩinĩ nĩho tũkorire mũthuri ũcio nĩ akũgerete ngero ya kũraga mutumia wake na nĩ tũrona nĩ ekũmũragĩte na ũndũ wa kũmũgũtha na nyundo tondũ nĩ hoima na nyundo hau. Mũmbi ngari ĩno thutha wakwa nĩ amaabitha borithi na mũhuri wakwa wa mbica ndĩrenda kuonie thutha ũrĩa kũhana mũingĩ wa matũra kana mũingĩ wa itũra rĩrĩ.
agirire makorwo magĩtũhe mbica kana makorwo magĩtwĩra hihi nĩkĩ gĩthire na mbere nyithia mũrũrũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro na andũ kĩmenyanĩrĩra thengia wa kũrĩ na mĩciĩ kana maũndũ makĩrĩ maritũ mĩciĩ-inĩ andũ makorwo makĩmenyanĩrĩra. Mũmbi ũguo nĩguo gĩikarĩte kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Twehoka mũthuri ũcio nĩ agũkorwo akĩrutwo hau ecurĩtie na mũtumia wake akorwo agĩkinyio nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Karatina. Mwaro-inĩ waku mũmbi kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo wa huri wakwa wa mbica mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Maina. Mwaro-inĩ waku nĩ wega mũno makĩria wahu na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria na no tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo na hihi ũthuthuria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtabanio nĩ maabitha a borithi kũrũmĩrĩra njũragano ĩyo mwena ũcio. Na tũgĩtigana na icio, ciama cia aruti wĩra a thirikari oro hamwe na honge itiganĩte cia thirikari nĩ itabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩmenereria rĩendekithia rĩa thirikari rĩgiĩ igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi rĩrĩa rĩendekithĩtio mũtaratara-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024. Ciama ici ciugĩte Wanjikũ nĩ ũbatiĩ gwĩtuĩra matua ma kũregwo igoti rĩrĩ hatarĩ gũthing'ĩrĩrio nĩ thirikari. Wambui wa Njũgũna nĩ mwandĩki witũ na nĩwe ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno, reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie maingĩ megiĩ ndeto ĩno. Wambui. Workers power! Workers power! Say no to overtaxation. To overtaxation. No to overtaxation. Thank you. I want to take this opportunity. First of all, thank you for taking your time to accompany your leadership to the National Assembly to present a petition on the proposed finance bill 2020.